Andũ na indo citũ nĩ ũndũ wa thitima, nĩyo ti negligence itũ, nĩ negligence ya Kenya Power. Kũngĩ nakuo, thukuru cia ngathĩ cia igũrũ nĩ ciũrĩtio gũcaria njĩra itiganĩte cia kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya o mũthenya na gũtiga kwĩhoka mũno kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio nĩ thirikari kuona o mwaka kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩnyiha. Kũringana na Chancellor wa Yunivasĩtĩ ya KCA Olive Mugenda, tabarĩra cia ũthuthuria nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa yunivasĩtĩ ingĩka nĩguo kwĩyethera mbeca makĩria. Thukuru nyingĩ cia yunivasĩtĩ ikoretwo itekũhota kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca na ũguo kũrika mathirĩ-inĩ ma mamirioni ma mbeca. Na kuona kĩgĩna kĩrĩa yunivasĩtĩ ici ikoretwo ikĩamũkĩra o mwaka kuma kũrĩ thirikari gĩkoretwo gĩgĩkundera, yunivasĩtĩ rĩu nĩ ciũrĩtio gũcaria tabarĩra ingĩ iria cingĩhota gũthondeka mbeca. Kũringana na Chancellor wa University ya KCA Olive Mugenda, ũthuthuria no ĩmwe ya njĩra iria university ici ingĩhota kwambĩrĩria gwĩcarĩria mbeca cia mahũthĩro ma o mũthenya. As we look into the future, the role of institutional research becomes even more critical. We need to be at the top in terms of research. Our students and academic staff members need to be up there in terms of research. And I'm sure the VC and the DVCs, we are looking at how we can continue institutionalizing research in this great university, because that is only how this university can get into the global map. It is through research and innovation. Mugenda atarĩirie atĩ University ya KCA ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthũrima namba ya arutwo oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ iria cikoretwo igĩthiĩ na mbere thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũgacĩrithia maumĩrĩra ma gĩthomo. The university's growing visibility and partnerships at all levels, from county governments to the national, continental, and international levels. The recent cycling, as the VC said, the recent cycling tour to the western side of Kenya, which traversed various counties, showcased our commitment to collaboration and building partnerships. We will continue to keep our partnerships vibrant because we believe in the power of synergies and being better together. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Kũngĩ nakuo, gĩkundi gĩa kũramata ikundi citarĩ cia gĩthirikari kĩa National Federation nĩ kĩũrĩtie Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ gũthingata thayũ ona ihinda-inĩ rĩrĩ mambĩkĩte mĩrũrũngano. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩranyita mbaru mĩario o yothe ya kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnina mĩrũrũngano ĩno. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ kĩũrĩtie ikundi ciothe itarĩ cia gĩthirikari kũgĩa na waragania harĩ ũhũthĩri wa ũteithio ũrĩa maheagwo nĩ ikundi itiganĩte. It's actually our appeal that this time people rise up in prayer. We cannot underrate anything, but with the prayers, we believe there is no enemy. There will be sound mind from the head of the state and all other leaders in every sector. And I believe we'll have Kenya getting to the next level. Sisi tunazingatia taifa letu, tunataka kuona Kenya yetu inaendelea vizuri kama nchi zingine. Sisi hatungependa kuona msukosuko wa taifa letu. Tunaelewa kuna changamoto, kuna mashida, lakini hatuwezi suluhisha mashida kwa kuleta shida ingine, kwa sababu tusipochunga tutajiingiza kwa mashida mingi yenye hata itakuwa ni shida pia kutoka kwa hiyo shida ingine, because tunajua kila mtu ako na maneno. Tukuje kwa meza pamoja, let's come, we, pro, we support dialogue. Tunataka mazungumzo ambayo inalete inafanya Kenya isongeshe, na pia wakati tunataka kuongea tusiweke mambo mingi kwa hiyo maongeo, tuweke tu one, jambo moja baada ya nyingine, tusiweke masharti mingi. Mashirika yetu ambayo wanafanya kazi kusaidia wananchi, please muendelee hivyo kusaidia, muendelee kutia bidii, si kazi rahisi kusaidia wale ambao wanahitaji msaada yetu, lakini tunasema kwamba wale wachache ambao pengine hawajakuwa wakifanya jambo nzuri hapa na pale, tafadhali tuweze kurekebisha. Tuhakikishe kwamba tumefanya kazi kwa mujibu wa sheria. Tuko na sheria ambayo inaongoza nchi yetu, na wale wafadhili ambao wanabadili mashirika yetu, Pia waweze kuwajibika, wakiuliza swali waweze kujibu vile imeulizwa, kwa si makosa kuuliza swali, na ukiuliza ujibu. Na hata tunauliza wale viongozi wetu, wale mashirika ambayo ni ya serikali, wale wanafanyia kazi wananchi, ukiuliza swali jibu vile ume Na mwirori mwende, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩrũrũngano no ĩrathiĩ na mbere icigo itiganĩte. Nĩ wega kwĩgitĩra na kũgitĩra ũcio ũngĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko uma wagaki wa Mũthoni. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega.